Mundu uyu umunyitite akamba karega na ararega ena mundu uyu unjitire nyumba kai riu neti iyo ne iyo neti horo cio ri urakuonia atia uyu wi nyumba ri niwe mwene betha we niwe mwene niwe mini tondu riri mundu uyu na ndia kwire hindi ingi maumite nake nyumba kero ainoke arugage riu nie ndwaru riu nie ngikuhe story yo ri ngiuga atiriri angikorwo biu nie ndatura ndungatagira Ngai kanitha-ini na hau niho ndoire ikinya ria kuga nao the next ni hindi yo niho ndambiririe kumena kihiko ngiambia kumena uhoro wa hiki ngiuga riu nguikara uguo gwacindire itheru no itume ukaringira mundu ngititha 8 cia utuku hindi yo ni kuhiuhire afuru no wonirio wendo teriga ngona kimundu kiega no hena imundu expose njega ni kuri andu wega by the way na aria maugaga arume ni ngui ni mahithagia ona ungegererio ihinda rihana ni kuri arume ega we are here kira ni kuri ni no njuge ni kuri arume ega ti othe oru agikorwo mundu anatungana na moru yari badra ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi nimeyoko wakwa ni thitinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kurikora guothe ukoretwo ugithie maundu maku makoretwo makiagirira tukuhoyagira ugacire no thereme no kinyanire mau ni mahoya maitu ro muthenya ninjetaga gwa Karanja MC mubui wa bare ya marigu kwina ngi manjitaga mama wa murio na ngacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku uria thie na mbere na gutenengera na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya umuthi uranyama ukrai imwe kwa imwe kumagia mkoa wa Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina gwiraga Dabe Praise Lodge iko mwena wa Karatina ni kundu kwega muno guku turashutira rumu njega muno ithondeketwo na ukohuruke na family yaku wewe thaga handu ngienda kuhuruka na family yaku especially hindi ya Valentine wecirio horo wigi Dabe Praise Lodge mwena wa Karatina ni kundu kwega irio cia kiriu mkoa wa kirathi ke iguru handu hehithite handu hahoreru ni wega uke guku nigetha wone maundu maria tukwiraga na oka guku koiganithio twagutuma nigetha andu mamenye ati nima guku Dabe Praise Lodge nithu twagutumire na mamenye tukire okuo na basi cio thimu tuye kunengera hau uguo nigetha ukoro kimahurira thimu tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira tukurehagira maundu mari tondu makwa makigera thiini wa uturo na kwina andu angi moka channel ni tondu wa gukorwo makiruta stress tugaga guku noguo tuhea mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura tutekumujaji na igo ciothe njugaga atiri ungikona mundu uraria uru kana urarumana thiini wa channel eno mumenye ucio ti witu ni kuhetuka arahetuka ithu tuthikagiriria andu othe na tutiendaga ma stress aiko ndurete gikeno guku no kwa gukwagirira muno no gacokia ngatho cia manya muno tugithina mbere ngwenda ngurikane ti Promito Limited me kuno no mara wiki ya mbere. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.
finally ni ngwenda nguhe mweke ngwemete Train Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini aria marakwenderia broti kundu gwitagwo Matu kuria Kivandini. Broti ni cia muigana wa 50 by 100. Broti icio cina kundu kwina mai, kundu kwina thitima na kundu kwina barabara. By the way, twaraunchire broti icio muthenya ungi, riu ciothe 80% they are gone. Twatigia project icio ciothe nigetha tukorwo tukiana title na niwe gukurukia ni na CEO wa Train Africa Properties Limited Mr Simon kwatukira 0713 64 22 21 nigetha ukurukia ni hamwe nake nigetha wigire kabroti aikorwo wi hau uguo mugambie nigetha mukorwo mukiani hamwe nake. Muthenya umuthe ni nguharirie tabarira ya mwanya na itaraba ku introduce mugeni witu ni gwenda gukuririkania ati no turathi na mbere gukorwo tugikurikania subscribe twethere andu eri twethere andu atatu nigetha thina mbere ku subscribe. Nina mugeni wa mwanya ni ngumunyita ugeni thwa kahinda gatari kunene twambiririe tabarira. Thank you so much gakunyita ugeni turenda kumenyithia ndina mugeni umuthe munjige mahoya-ini nigetha ahote gutwarithia tabarira eno ndirigite kuona muhiki muthaka uguo ni ukona Ngai. Amen. No ti ati ndagikwira wikare uguo no nginya wirutanirie niguo ngamuona tugatuike ati ugete nderi mama wa murio ni ngona Ngai ati utuike wikare uguo unanite guku no nginya aya sandukanane no. Yes. You are so beautiful. Yes, thank you so much. Ni wira gugu ni andu Ngai. Riu beauty ino ni ya mundu hena mundu korogwo nayo no kugeria kidogo. Okay, kahora kumona ugocokerere Ngai. Amen. You are tempting me. Nguge kawe na maundu mariku. Karibu sana guku gwitu guku twaragia uhoro wa mana maundu mothe makwa memega. Karibu sana. Asante. Tugigeithie nigetha andu makimenye uri okuo. Mwiroreri wa Ngugi wa Karanja MC we mwega. Nie njitagwo Wanjiru kana Magishi. Nyambiririe na maria magibanda-ini. Maria magibanda-ini mariko. Njitagwo Margaret Wanjiru wa Kabura. Ngaciarirwo mwena wa Kiambu County. Kiambu County. Wow, nikuo mucie. Kuo mucie. Kwanyu niku? Witu gwetagwo kundu gwetagwo Wanjenga. Gatau ni getagwo Wanjenga. Wetru Wanjenga niki? Ndakorire gagitu. Toko ndito Jenga no in Kikuyu, Jenga gutuikaga ni mucere. Twathie Jenga. No kuni kwa leo, no kwa iritu akuni mekaga hiki muno. Ndakorire gugitwa Wanjenga. Kuu nikuo njiarirwo, ngarererwo, ngathie cukuru kuo, ngathie primary, high school, ngarikia riu ngakiuga riu. Riu hakinya ho ni kwiyethera maica. Riu njuri eri kwanyu muciaritwo murigana? Turi eri tu. Mathiri ndiakemenyaga giciragia atia tondu. Aikorwo hindi matukuire macio ciana iraciragwo mutumia na ciana 15. Na hindi yo mukuru ndio eciririe atia by the way. Na tondu nicho ni akwirorera show ino. Ndikenaga. Ni njigua ndi we uramwira wina tuigana. Tugikire kaiga. No maundu no kahora. Riu twaciarirwo turi eri. My sister niwe mukuru etagwo Karo Wairimu. Mwituritu twiri. Turi eri tu. Ta turia twakwa. We twiri? Kamwe getagwo Blessing na karia getagwo Olivia. Turia tuikaine that is. No wega tondu riri njira Ngai ndakanareke njiare twana twiri. Tondu riu kurerwo turi eri ona tutari baby brother ndungimenya ni atia wagithire na mbere. No tucokagia ngatho tondu twi sawa twina ugima mwega wa mwiri. Okorwo atuire matua ma kugia twiri. Na no wega ni decide. Ungira ta tuigana uguo. Tutano ni twega bathi congratulations. tukwenda tuingi uguo tona tukwenda tuingi muno you can imagine ciana ura cikorwo cie nyingi cia retaraini uguo is a bit riu warikia thukuru rendi gutinda ngikuni cia thukuru anga wathi ku warikia thukuru wathire ku na cukuru ni ndokire na guku Ruiru mathi ni ikaraga Ruiru na riu ri ni muikara na muciari hau mundu naiguaga na ici kidogo ngigetherwo wira handu wa M-Pesa Juja. Ikwete ya Juja ri he M-Pesa i hau thi. Hau niho ndarutaga ndambiriirie maica makwa. Ukiambia kuruta wira wa M-Pesa. M-Pesa. Kugireke ngwiri. Rozio wa Arito M-Pesa niguo makioneka mesa vanio maraheana mbeca weko takenagirira. Kiri kindu taki. Uri waikara we ciretie ni ukuheo mushara. No ru mwisho ugikinya ri wina loss ya more than your salary. Riu gwika atia? Gwika atia gatari utinagio nginya riria igathira. Ni ta wira wa ngombo
na kuria ciuragira mundu ndo andu aria maruta wira M-Pesa tondu ni njue nao ni mathikagiriria show ino yaku ungimeta hana ni njue ni urite ungi ndungimenya kuria mbeca ndumenyaga kuria ithiaga ndumenyaga kuria cithiaga by the way ugakora urathukumira mwene no mweri ira ikara ikiuraga riu ni ndagia ruo ngoro muno but that time ndaikaraga kwa muciari ku wathie oima kwa mamu wanyu gathie M-Pesa-ini riu ndaikaikaranga niguo ndonire nyambe njeherere muciari wagimara waigua no wagimara tikogimara katari haria we kwe muciari no muhihitania tondu rukingagira kuria urenda tuko no murihita mutikogiana guku nduri inukaga tha irio kwenda hinde urerwo umana ka boyfriend na hau no ni gucokeria ngai ni ndereirwo kanitha wa Idi kuma de high school kuma de Sunday school aya kuina na makinya we no ina na makinya ne kuria ni kurite marite magwero andu a Idi tutire itheru no tuone makinya ni makinya so ni ndarereirwo kanitha-ini fiu riu ndaigua ni turathumburana na mukuru ngiuga reke nyambie maisha hau niho ndagurire gikondoro ni ndagurire gikondoro ngerekia Ruiru ni gwetha kanyumba Ruiru town ndathire Ruiru town kanyumba ka ngiricio ka ngirinya wageretie gacingo itiageretie wageretie ngirinya we ni wageretie ngiambia kanyumba ga single room ku ni kuo ndeyakire nyumba iyo ri ka boyfriend ni oka gukuona kuu na ka boyfriend mwana ungiaga ata boyfriend mundu rikitie form 4 ni ndiare na ka boyfriend tondu ni india kura ndireirwo kanitha-ini then ni ndi andu aria ndacogothagwo na hau ngamaruma ta hiti no na kurumana we no amacinuraga ni kuria then kona ka mundu karanjaririe na hau kona riu uyo njerere okite arenda kuhingisha na ni wera gukugeithia na mundu meni ukugea ihu mentality yo ya kwanza ndwe kanitha-ini andu aria me kanitha-ini ngugina ni wonaga aingi maenda paga gukorwo mundu 35 years na ndari ahika kanitha-ini etereire ngai ni undu wa kwaga undu ucio mu no ni ngukuhega story ka haria ndagereire boyfriend haria wamenyire ngwaci cirungu rwa miriro tuhe horo riu ni hindi twambiriria tabarira koge wendete maundu mau ndio ba guku twenda ndeto icio riu riu no ikara ku karumu kau ndaikara ndaruta wira ngisevaga nikafanya job nikisave nduonaga tumbambas na we ukirika iritu kagathaka we twari ho hindi ona ingekuonia mbica iria ndarutaga no aricite gutire mundu no ngianjiraga no ndacogothagwo to no ndirikane he student wari ho wa JKUAT ari mu Mathai no ni ari na si kama mu Masai no ni ari ena ta jinsi cia ahidi no ndamuria muno akinjira ndio kana ni social wao kana ni mamu wao kana ringi ni saini iria ciakaga bara uria cihiranaga mahu na kuicani saina orera ngwe uhoro keke uhoro ngiratengera kidogo ni ngoge chocolate ya mbere kureherwo ndareheirwo ni kamwanake kau ona ndingikwira tha ici ritwe tagwo atia ko to iritwa reke utamuririe asha ni unajua ona mundu wa kwenda tondu angoraga arafu aroka M-Pesa kundehera 100 ndimwikirire ni marihaga na kiria maybe atumirwo oka ndimurutire 100 athia rehe bengi hau iguru Equity ndarora ngona ka mundu gaka ri gutire hindi mundu wa university angikona 100 angikorwo 100 no akorwo nacio to ni cia muciari gutire mundu wa university angioka gukorwo na ina relationship na mundu wi M-Pesa na none riu hindi yo ndirio kanitha-ini riu karigwo atiriri mundu uyu ndarenda no raribuna mundu uyu ndarenda maundu maya makiria arenda kwenjera ngwaci athie mundu uyu ndarenda kwendera ngwaci na hindi yo by the way ndari kiria ndioe maundu maya wari ori kiki no ndari ori kiki
Ngare orikiki. Raini eugaga no clear. Ni clear. Hakuna kujichanganya. Reke ngwire. Ni chocolate ya mbere kureherwo. Ndareheirwo ni mwathani Ngai. Mundu ungiona mwanake. We are looking for you. Tumwethe. Kana tuthie tabarira wathire ku. No tarakirikana ritwa. Tarakirikana ritwa by the way. Ndwamwetire we. Turari horo wa 10 years ago. Na akurehagira we ndakwendaga. You know mwanake ni aranyenda akandehera tu chocolate. Raji akahurira thimu umekula lunch. Kimwirasha ndiumite. Ngai mundu ucio akarehe Raji akathie. Na ne mwanake utangetigithia. No ndarora ai ngona mundu uyu ri. Weri ndweciragia tonge mucokeria guoko tondu riri. Wega uyu wothe ri ukuriha naki. Ndingimucokeria tondu nderagwo. Nderitwo ndatwara ihumo cie ningumenya kuria riguthie. And again mundu no twire twakanitha tuthu tunini ona turia twikuo tutienda maundu ona turutaga twiciragia ona kugeithio no wagio ndwendu na nginya kiritu ka miaka iri kanitha-ini ka miaka mugwanja ke nini njokagiria Ngai ngatho ni tondu wa kuhonokia na mugwanja rekia kinye ha na kaiga mwathani ni anjehereirie roho wa umaraya ka miaka mugwanja kitamramba hiyo unapotelea itakupata siku moja. Ndira gakinya hau ri niguo andu mamenyaga Ngai ikae gwathiaga atia mwanake riu ni akwenda na mutinendana ukimurega ukaire tukana Eve tika M-Pesa no riu hakiri ciakwa cianjiraga indi akwira hakiri ciakwa cianjiraga atiriri mundu arenda muindo acoke arenda kuringa muindo ore arenda muindo acoke acoke ore riu nie ngithie nikatete raini ciake I think ndenda mu disappointire na kirakara at some point akandumira tu mahua na kaindo andikite hau na hindi yo tutiaranirie for a week riu nie ngirigo atigunirwa atiriri muma mwanake uyu riu niki ngugicoka njike ate na hindi no like 10 years ago ingikuonia mbica iyo ndungitikia nenie riu ti ta thaa ici nona hindi nona kindu kiega nikirete mbeza asante sana pesa uchange mtu. Pata pesa ujue rangi yako. Ujue rangi yako vizuri. Ni makai horo cio wathiririe mwana kio cia githie. Ni ndio kuria githie. You disappointed a true love. Asa no ni hindi ria njia muigwirire tho ucokie guoko ma. Ona kuguru ndingicokia kihonoko kiriku ukikanitha-ini. Asa no na hindi one ngimari. Ti ati ndiracogothwo ni tumiana tungi twanginya twakanitha gwitu. Twiho. Okay. Tuthie na mbere. I'm interested haria gigukurambira. Getia nirambire. Ndikiriria story. Uhoro ucio ngiherera na ngiherera ngikara ga M-Pesa. Riu ngiuma fiu M-Pesa-ini. No riu kamundu kau no nyenda nginya kumenya gathire ku. At least ukageithie. Eni. Okay, riu sasa nimejajaruka. Sasa ni mimi kuja. Temberu by the way ni mundu utangietigithie ni mundu wari muthaka no ru ndacoka ndona riu ni mumathai mumathai okaga no ahikie nginya tumia ukitigira riu hau niho ndetigirire na ni ndendete kihiko muno ni ndende by the way ni ndendete kihiko muno no ni nguka ngwire haria kihiko kiundu kianira mbei ugucoka guthie atia thutha ucio riu mwanake ucio ni athie we ugucoka uthie ku mwanake ucio ni athie ndirio hau ndirio kaire tugakanitha ngeikaranga ndikarire M-Pesa yo muno na kiria giatumire nyume ni riri ngicemania na mwanake mwanake uyu nona andu aria mokaga metuite ni akanitha view ke ngude ga kanitha arikiki ribabuna raini ciothe ni clear ngicemania na mwanake ndikugweta kanitha tondu of course ni kumenya no ndirera ndikugweta kanitha hindi yo ni ndatuite matua ma riu ri no nyende kuhika na ni ngugi ni ndendete uhiki wa kanitha muno kanitha pio ni ndendete uhiki no thingu na uhoreri to aragia atia riu ni Wanjiru ri hagikinya handu riri hau M-Pesa-ini ri
niho twacemanirie na ngitwo youth rally handu kanitha fulani ndikugweta ni uriku kiambiriria guthie ngicemania na Jana yo ri yari ni afundithagia youth nona andu aria mekoragwo committed muno na kanitha na nini ndendete uhiki muno kiuga ri uhiki kiratu ni kiracaya very soon mune kiratu haha kiratu andu no maguithirie nao ndaikaranga hanini ri ngai ngugikumbe andu akiria mehitha kanitha riu ni mukwendana nake eni ni mwatuika deep kwendana pio unona ile deep ni murahagi eni ni murakisi ni kuria ni mukura itunda sa okay hau no atwangusha aha doge kioya mundu coke uri itunda na ndramenya kana ni itunda arenda coke kete athie toikara ndirikana kwi muthenya kwari na youth rally kumbe etete muhiki ungi na makoragwo nake muhiki ucio araire kuu gwake wanyita koguo muhiki uyu maimire nake eri rucini mathie kanitha nyumba imwe maraire hamwe no ndamuhikitie no ni girlfriend maima mathie kanitha wanyita nona nie njirirwo atiriri no nie ndirathoma kanitha idi ya Ruiru nie ni nderitwo we waima kanitha ri uka nie ndaumire kanitha na ngithie mwire tu uyo ri ni twamenyanite ari murata wakwa kai ithu reke tuthie kanitha reke youth yambie rari yambie haria gatagati riu haria maikarite mari eri nona maimire kanitha kundu kumwe maumire nyumba ruci mathie kanitha kundu kumwe na rari ni yathi mathamire kumwe na rari ni yathi kanitha ndathie rari kuma join na maraire hamwe na nie ndimenye mathie haria maikarire gitiri nona me hamwe witikie nta ngoma witikie ngoma uria ruta wira nie ona ndungi notice ona ndungimenya akinjiko ritingithie njikare haha so we gatagati wanjirwe mwena uyu muhiki uyu ngieko mwena uyu ungi eri ni yake wete kimaka maimara marisia tuhe horo ugucoka menyeri ni kigoco kuina makinya ko gutire makinya nire tu praise rari githira kumbe erete uyu ainukage na kamunekire guthie kuruga na nie ngitwarwo he kundu gwetagwo Thika he hoteli hau Thika na nie ndikariganirwo okay ngitwarwo riu dina riu ndiaritwo toima rari ngutwara dina no yo maimire muci nake ri amwirire atiri ndi urugage njuke no horo cio githira na ngimwira niki urega njuke gwaku niki we niwe ndaguthi gwake ungikara ciana mundu na nduikaraga ku na nduye no mwenake kana nduye no thia ku niwe ndaguthi gwake eni akiro nginya thi ukagwe ukore kana ni gukora gathara mwangi ka mundu ku gatigite na ringi mukire ya itunda ne bado and I think ni ndeciragia kai okoro yo ngi ni amuhoragira no ni ngarega maybe agathia kohorerwo na ko riu no nginya gikare no yo ramuhore tondu uyu ni angathirie tondu uyu ni aregire na ni tufanye nini ni njetereirie ohiki ni gutwarwo dina ni ngutwarwo dina after church no yo ndakeneirwo besha akarugage kai ngugi Satan is real nie wanjiruri nona hetha miri igukagira kamera tukiinu riu niyo likiki iyo ndio shine leo hwaine nginu kangimwira tiri si at least tuigere gwaku unyonie niku niona ndikuingira we unyonie niku ngai aregire na kirega na mekire sure ni aginyia murango-ini wa gwitu muci tondu hindi ndikara kwa mami how tall na tukiingira na gitigira ni ndaingira kundu itegwiciria nyume ndimubuate horo cio githira then Sunday ngiri mwiri tucio nona ni twaragia na ri na namba yakwa akinjira atiriri maki sasa ngimwira poa
Kichira atiriri ng'ania ri umuyi atia ngimwira ni boyfriend muikarite nake ihinda irigana atia ngimwira ihinda rigana atia kijira hey ata mimi ni boyfriend riu tutirakimenya no wiraini na no utari raini utari thiini muiritu ucio nowe mwonjorithia andiko mugweta haha nejue hota ni karenia na nejue nowe kuona tondu ndirari a real story akijira atiriri mundu uyu reke ngwire uria tugwika tondu nie ndi nyumba ri nahurire thimu anjira tucemanie muciri we waima wira ri hindi ndari hau Juja we waima wira ri uka tuingire nyumba we uguka tuingire nyumba tondu ni akoretwo oria muiritu ucio niki eguka nakio wanyita akijira we uka mathaa fulani tondu kuma hau nginya hau no nduthi ndoire in fact ona ndiekire mathabu ma M-Pesa ma balance mage ku balance ni ukama balance rucio wendo ndo wa mbere no ndenda kumenya karike kurathi nie nduthika akijira ni ndamutumira indo iria anjira ndimutumire gutare nyumba we uka we my friend ngethie ndathie riu ona muhiki ucio no waranjorithia ndikumugweta ritwa akijira tere magi mundu uyu ri ni atuchezete for long na nona riu nie ndirio ha hohiki nie njetereire hohiki nie njetereire mundu ukunduta mucii na neti ukundeithia tondu ndahindio ndari okanitha cicoke thutha ikihuraga honi nikuria na kiratu gicai uteithie kanitha uteithie ciari ni kire kwa gica tingicaya horera gitiracaya ko guguthie ate ni wathi ni uguthie ku ngithie ndathie ri akihingurira ona no warahe direction muiritu wihithe akijira atiriri nyumba uria ihana aingira ri the first thing ni ndagiona na guku sitting room ni akijira we gwikara sitting room negetha wona aingira murango woigua ria njitaga hi babe kai riu ri ukithie ngogenie ndiraina ino ukithie no gikara sitting room mundu ongeruta haro ni ndaina go ni ngikara sitting room kada neoka ndengereka akijira relax ndagwita tondu turenda mundu uyu atume ni turi arata no tutikuhitania no ru ungiona mundu ureka uguo ri tukoka turire ithueri na hatiri bata ngai jana kihora kengere madamu akinjira thie tio reke thie hingure nona kuhingura we jana yokire yugete hi babe nona ru nguhagete we tawe titi nawe tikiama we nawe nona ru nguhagete na githire nie tini mwanake na idrona na guku riu sitting yari na guku kugo ni akuona so anjirire we ani hag we umira riu amuhagire uguo nie ngicomoka riu ni arona ni ndaumira na nie ngiumira hende riu ndirahuhia taroria ri tutweta kanoenwe tukanoenwe we ngiuga sasa hii kimeniramba ni akone kuga atia Duno mundu uraigira erete mundu hey babe how's your day yuga ni agane ni itafatie gukorwo hao ndakinyona gutiri undu ekire ai murango uria wari aingiraga the first kodwe kuingira ri ni bedroom yari mwena uyu nigetha next ni murango wa sitting room na kitchen yari haha we aigerire bedroom aikarire itha igima niona ningeathie ndihingire kugugo na hingikire na ningike nona kimaramari ningearingikire kuu aikarire itha igima tondu amenya ni wenda kuinuka tukimwita riu ithu tutire na bara no ndi turenda utwire atiriri no niki kirathi na mbere nona riu first love nona riu wendo nona wendo wa mbere kai agikara at last ni agicokire agiuka no kire thutha wa madam uyu kumugira nigetha muoni ithu tutire na uru nona uri okire augire yangikorwo ndirenda magi
kosa nini ambĩrĩirie yangĩkorwo ndĩrenda we tondũ twamwĩrire rĩu we twĩ haha ithuerĩ twĩre ũrĩa ũrenda no ta mũndũ mũgĩ warora mũndũ rĩ ũkĩona nĩ harĩa after ũngĩnyita mũndũ rĩ for example ũngĩnyita mũndũ rĩ akane rĩ ũcoke wĩtĩrwo evidence rĩ ũngĩka atĩa rĩu we nĩ ũkĩmenya nĩ ũhoro wa ma ũmenye nĩ ũhoro wa ma na ũmenye we nĩ ũtarendekana we nĩ ũbatiĩ kweherera nĩ ũkweherera niĩ nĩ ndehereire kũu nĩ wacokio ũkĩinũka niĩ ndehereire tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ ũmũnyitĩte akamba karega na ararega ena mũndũ ũyũ ũnjĩtire nyũmba kai rĩu neti so ĩyo ũhoro ũcio rĩ ũrakuonia atĩa ũyũ wĩ nyũmba rĩ nĩwe mwene betha we nĩwe maini tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ na ndiakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ maumĩte nake nyũmba kerwo ainũke arugage rĩu niĩ ndwarwo rĩu niĩ ngĩkũhe story ĩyo rĩ ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo biũ niĩ ndatũra ndungatagĩra Ngai kanitha-inĩ na hau nĩho ndoire ikinya rĩa kuga nao the next ni hĩndĩ ĩyo nĩho ndambĩrĩirie kũmena kĩhiko ngĩambia kũmena ũhoro wa ũhiki ngiuga rĩu ngũikara ũguo hĩndĩ ĩyo rĩo kiki kiki mwana witũ rĩu niĩ Wanjirũ ngiuga rĩu wacha sasa ni niĩ rĩu ngũikara maica ma andũ a kawaida kengene ona niĩ kengene ta mwana wa mũthĩni tondũ rĩrĩ mwana wa mũthĩni one mwagoni mwana wa mũthĩni one mwago ũndũ ũcio no wanjĩkĩrire kĩrĩa ngoro mũno heartbroken I was so heartbroken rĩu neti nĩ ora wone gĩthuĩri ũguo rĩu mũndũ wothe ũroka njĩra-inĩ yakwa kũnjĩra Magi nginya maybe I think nĩ ndateire opportunities nyingĩ cia kĩhiko ndaririkana harĩa ani nginya moka mũndũ serious ũkamũrega ndona ndoka mũndũ serious ngona ũyũ ekũnjĩka ũrĩa ũngĩ anjĩkire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nguga rĩu nĩ gwetha mbeca ndĩ yake tondũ rĩu rĩ andũ arĩa mekuo rĩ angĩkorwo mũndũ wa kanitha no agwĩke ũguo rĩ niĩ nginya nderĩte Ngai rĩu ona kaba ũndehere kĩmaramari kĩa mũtaro ndĩmũgerage mũtaro ngamwĩra bibi nĩ tũinũke rũciũ nĩ rwa Ngai relationship ĩgĩthira ũguo yathirire ũguo nĩ ageririe gũkinyĩra no nĩ ndaregire nĩ macokire makĩhikania nĩ wamũtigire nake athire akĩhikana kũngĩ nake ũyũ agĩthiĩ akĩhikania kũngĩ rĩu rĩ nĩ ũgũcoka wende mũndũ hĩndĩ ĩngĩ thutha ũcio ndaikarire mũno piu ngoro yaku ĩkĩhiraga no ndũngĩgĩikara ũrĩa ũrĩ kiki matukũ-inĩ mothe no ũrabatara maũndũ niĩ he ũhoro ndũngĩũka haha tuĩke ĩno ĩtagwo the Morio family gũtirĩ ũhoro ũngĩ rĩu rĩ aca we twĩre rĩu thaa ici rĩ ũgũcoka rĩu nĩ ũgũcoka wende njana ĩngĩ tondũ rĩu ndũngĩgĩtũra wĩkĩte atĩ na mwĩrĩ no ũrakĩigua mwĩrĩ nĩ ũrakĩhiũha reke ngwĩre na ndigũkũhenia njana ĩrĩa ndacokire gũka kwenda njana ĩyo twandĩtire mĩaka ĩyo mũgĩka atĩa ũguo gwĩkenia raha nĩ tũthiĩ na gũkũ mũrandĩti yake iyo tu kujifurahisha tondũ niĩ hakiri ciakwa tiarĩ cia kĩhiko hĩndĩ ĩyo yathirĩire harĩa no nĩ mũrarĩa itunda hĩndĩ ĩyo agakũrĩa itunda weke atĩa tutware kahora nĩ ũrateng'era mũno ndenda atĩrĩrĩ tũtarĩria atĩrĩ rĩu rĩ njana ĩno mũgũtũngana nayo kwĩna ya kerĩ ndigũkwĩra kũrĩa twatũngana gĩtigane nayo rĩu rĩ nĩ mũkwendana wendo wa serious few but si tiere ya rĩrĩ ya kĩhiko nĩ ya maisha no maya you know mũndũ nĩ mũndũ na no ũrakĩhiũha na nĩ ũrabatara mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ next weekend tũthiĩ road trip next weekend tũthiĩ handũ tũrĩe lunch or dinner wĩ mũndũ wĩna thakame wĩna njana ĩyo nĩyo yarugũririe Gwaride njana ĩyo we tigana ũhoro wa Gwaride nĩwe aca tigana ũhoro ũcio wa Gwaride tũtige kuma hau aca nini no kũrĩa ndĩroria aca tiga mũkĩre mĩaka ĩna 4 good years we dated nĩ wamenya maica no maya tamenyere maica no maya ngwacĩ nĩ mwambia kwenjera Ngai angĩkorwo reke ngwacĩ ndĩrĩ itherũ no ĩtũme ũkaringĩra mũndũ ũngĩ ti thaa 8 cia ũtukũ
Hĩndĩ nĩ kũhiũhire. Afro no wanirie wendo teriga nona. Kĩmũndũ kĩega. No hena imũndũ ikorwo ciĩ njega. Nĩ kũrĩ andũ wega by the way. Na arĩa maugaga arũme nĩ ngui nĩ mahĩtagia. Ona ũngĩgererio ihinda rĩhana. Nĩ kũrĩ arũme ega. We are here. Kira. Nĩ kũrĩ niĩ no njuge niĩ nĩ kũrĩ arũme ega. Ti othe oru. Angĩkorwo mũndũ anatũngana na moru yarĩ bad luck. Rĩu jana ĩno nĩ mũkũhikania nayo. Tũhikanirie. Tondũ ona niĩ ndiarĩ serious rĩrĩ gũsettle. Ndaririkana kũrĩa niĩ kĩhiko gĩakwa gĩathirĩire hau. Ũkiuga ndũkũhika? Ngai. Niĩ mamu jana ũrĩa yanjĩkire mwathani Ngai mwathani. No nĩ ndamĩoheire. Nĩ yagwĩkire wega? Ti ũhoro wa gwĩkwo ũguo wa nũgũ ũyũ tondũ. Rĩu maica maya tũraiga nĩ Ribuna, Rikiki, Ryan Q. Mũgũcoka mũtiganĩre nayo rĩ? Twatiganire rĩrĩ. Ũngĩkona mũndũ ũraingĩrĩrwo nĩ andũ angĩ. And sorry to say, ũkona mũndũ ũcio rĩ. Mũndũ ũcio nĩ araingĩrwo na gũkũ magi hĩndĩ ĩyo by the way nĩguo ndakoretwo ndaina no ndiamenyekete. Aya ngorie kĩũria. Na ti andũ othe mendete mũndũ ũrĩa. Rĩu Njoroge etagwo Njoroge. No ko nĩ mwarĩa mwana ekatĩri. Nĩ wandire ndeka Rikiki na Njoroge. Okay. Ũrenda atĩa? Rĩu mwacoka nĩ onagio maũndũ ikerwo ũhoro wa ũru waku. Arata tiga. Arata nĩ maiguagĩra mũndũ. Kana mũndũ ũrona nĩ ũrathiĩ gacĩra kega. Kenyite ũgakwa taga nĩgetha tũhanane. Kanyite tondũ rĩu roho wahota gũka ngũge Ngai nĩtũkona Ngai twĩ nawe. Na maitho. Na maitho. Sawa. He mũndũ ngũge ngwĩre. He mũndũ ũngĩona na arata tiga. Na niĩ no njĩre mũndũ ũrerorera show ĩno ĩka maũndũ maku wĩhithĩte. Kĩrĩa andũ matoĩ matingĩthũkia. Sure. Nona kĩrĩa andũ matoĩ matingĩthũkia. Ona tu ũrĩa wĩ excited ũgathi kwĩra mũndũ niko na huyu boyfriend. Amenifanyia, ameniambia atanifanyia. Unaona yenye amesema ati utafanyiwa. Ndũngĩkĩrwo nĩ waigua. Mũndũ ũcio egwethanwo nake athũkio meciria na mũndũ nĩ mũndũ. Ũngĩoka wĩrwo magia hana, magiekĩte, magiekire. Na he handũ ngwenda gũthiĩ itekwenda gũthiĩ. Mũndũ wothe tawe, andũ aingĩ tũtirereirwo family ĩna mbeca. Andũ aingĩ tũrĩ humble background, nĩ ithuĩ twĩyetheire. Kĩrĩa andũ marona twĩna kĩo kĩnini nĩ kwĩyethera twĩyetheire. Ona karĩtwa gako no ngoti kanene. Ona karĩtwa gako no korwo kanene kaimĩte kũraihu tondũ niĩ ngĩũka kũina ndehera thayũ. Niĩ rwĩmbo rũu niĩ ndiainaga atĩ rũthiĩ. Ndainaga tu ndĩkenie. Ona in fact ndaugire ndĩraina na mũgithi. Nyone kana nĩ rũgũthiĩ. No hau nĩho Ngai anjoeire. Na ndahutia hau tondu nĩ ndamba kũra harĩa nyuma. Ndahutia hau nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ũrĩa ngũkwĩraga andũ matiendaga andũ angĩ magĩthiĩ na mbere. Na andũ nĩ nduĩka nĩ roho wa ũiru kana nĩ mũndũ ũgeragia kũhanang'ania. Nowe maũndũ make makaringa ihiga akona mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ na mbere ageka atĩa. Akona ũyũ nĩwe tũgũthũkia. Andũ matiĩkaga wega. Andũ nĩ mendaga tarũ na nĩ arata. Andũ meciragia mũndũ nĩ mũrata wa mũndũ. We. Nĩ relationship ĩyo yathirĩire rĩrĩ. Njĩrĩte mũndũ niko na boyfriend nimepata for. Na nĩ ndamũhithĩte mũno. Niĩ ndamũhithĩte view tondũ nĩ ndamenyaga andũ arĩa mekuo nĩ tũng'auru. Na in fact kwĩ mũndũ Njoro ũrĩa Ngai Njoroge anyumire ku. Nĩ gũtwĩra. Ino horo wa Njoroge nĩ ũgũtũhe horo wa Njoroge. Ũkĩrĩkĩria show ndĩkũria Njoroge ndũ. Njoroge nĩ ngũgĩ. Ngũgĩ kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Onawe wĩ mũndũ he mũndũ no ũkorwo wĩna bata mũno na magici.
no he mundu wa gukora akwira tigana ucio muhiki ucio hana muhiki ucio hana no ru maybe arakwira oguo ri tondu he kindu it's either ni akwendaga kana it's either he kindu ndarenda na andu aingi niguo mareka ona thaa ici matitigite gwika andu acio niguo mekaga ukona mundu ucio ukona murataguo ni acemania na mundu mwega mundu ungi mu support mundu mangika kaundu nake no ukona daimono cia andu ni irageria kumucimba na ukienda kumwira muhiki ucio ti mwega tigana nake muhiki no rukarigwa atiriri egwiteithia nake ona mwatigana batioyana ngugikiria ungiona magici enakio ukimwendera tikio mundu ungi akimwendera nakio andu matihananaga na andu matihananaga anakwera wa the beauty is on the behold ni behold of the ni ndinyitaga oi sio ni ithungu ngo riu ni guthia gukanyita riu kai ona relationship yo yathire githia riu ngiuga yathira niki ni mukuheo ndeto yathira ni riri ni thire gushuti rwimbo na guku Kisumu mundu uyu erirwo ati ndathire ndina Mombasa na ndina mundu wanga uhana ati na ni maheni no menye arero ni close friend of you ndangi doubt close friend ti mundu wina ginya namba yaku mundu mwaine mundu kuwi of course ni mundu ona wina namba yake ti mundu tari na namba yake taru ningi kuhe cio Kamau kana Kahari no wage no gwitikia eni no gwitikia no menye ngani mawe no rungiona atiriri hindi yo riu angikorwo ndekirwo guo kiria riri ni ria keri oro ucio no wathira nderire Ngai riu ginya riri ugagiuka tondu riri kugeka atia Chegurute Zanona ndoga kingoe othe we nawe Zanona riu no relationship no cia kunogeria cianogeirie hau ndigo kuhendia so ni ile tu ya kujibamba maisha no maya we wikira withambe tondu kwe andu ngugi andu mendaga makuone utari ona ki makuone ukihoya nguo makuone utari ona gutire handu ungitwo event no thaici kwina andu mena event maretana na kirathi he andu tangitwo riu andu acio mendaga kundwara hau I think nigetha ndukanetwo handu nie wanyona ngereire maundu maingi muno relationship atigeire hau ona umuthi riu nie kwenda mundu serious tondu ngimenya no kana reke ngwire na haria kabera ni ngubata no riu andu manyona uguo nimekumenya ndio riu nie ndina ritwa riu magiciri hena mundu endaga guthukia ritwa riu and of course ritwa mundu akite for a long time he mundu ngiuka urithukie na ndagika iyo na nigucokeria Ngai ngatho tondu riri korwo ndiari na ritwa na korwo ti Ngai waheire ritwa riu ri haria ndi na haria ndamenyekeire ndingiamenyekeire tondu rwimbo ru rwandehera thayo ri ni no njuge ni ndanyete nyingi na hau mbere na ndiahuragwo gutire mundu ngianjorotire magi ona gutire andu manjui tiga kanitha na andu na arata na maybe andu agicagi gutire no ritwa ria rwa bumire ritwa riakwa rwimbo rwakwa ndaina rwandehera thayo na taito yenyewe ni irakuonia ndehera thayo ni irakuonia mundu uyu ni mundu utari na thayo onake o maundu maria mothe andu ingi mageragira ugakora nduri na thayo ukira mwathani ndehera thayo ngira mwathani tu ndehera thayo na rwimbo ruu ni ruo ndamenyekeire nie ndingikarire uguo ndecirie ningekora maundu-ini moru ni korofanitio na maundu maingi mangituma mundu amenithio mundu oneke atari mwega mundu nginya in fact ni o celebrate ni korwo no njorio tha ici ndingewenda ona we are in the same class ni ngugikorwo no njorio kiugo o celebrate no tha ici ndikienda maisha-ini makwa ikaroro uguo horeire we utai na maundu ikara tu na ku tondu ona wingiri nie mandagereirio ruo ruingi muno ndaina
Ni kurikana I remember ginya ria mwera gwanga ni murani kore you can imagine though. Ndagereire ruo ruingi muno. Ruo itoi kani rugoka. To ni ndamenyaga kuina ndahitirĩtwo ndina rĩo ni ũguo. No ni weciragia we wahiti ni ũguo. Ngugi ni ndagereirio ruo ruingi muno. O kiugo rĩtwa, o kiugo rwĩmbo rũrũ. Ngugi ona kũingĩra handũ mũthuri ni anjĩtire. Mundu ni ona tita muthuri take tondu nyambe ngucokia thutha itanoka ria mbere gwikirwo nderitwo ndi lesbian ria wambire ria mbere gwikirwo nderitwo ndi lesbian wari lesbian kwanza maugite ficheni wa mama wenu watanyonywa kunyonywa Nira wapostete ugete atere. Watu nguyas. Nindirogera. Ficheni girlfriends wenu. Ukaigwa nginya mundu ni ta mundu ina experience. Akauga mama ugenyitwo ni magici. Ndakutigaga. Ona ngarigwa atiriri tanduta. Zanona, za pressure. Ngarigwa atiriri na heka ngigatigara. Kio njukire haha uguo. Sindigwega atia. Ningi shoini no mwathani kai wandirikana ona ite kwimenya ororani. Na maundu matari mega. Waficheni. Ficheni girlfriends wenu. Kuna madam hapa ngarigwa atiriri. No wekiretwo mbica yaku? Ngai ene. Ukarigwa atiriri. Mama andora madora tu. Riu njuri atiriri wameona waiguire atia mwana ito. Ni ndathire Keremaini a whole week. Twaririe Ngai nari ko manjigirira na undu ungi. Toru mwena uri ungitukire kuo. Nari korwo manjigirira na undu ungi. Handu hakuga ndi lesbian. Marika no uri uranyonya hiki acio mo. Na kuri na murata wako na ningumurehe host. Maybe no agakwira. He murata wako approach itwo. Akero squeezy turaigwa wigitwo ni magi. Ngai. Amakirei. Ngimwira mere uguo maraigwa mere niguo. We ndugakane mere niguo. Ngai ni hau niho ndetikirie andu atutiga na mundu akandika online na neta mundu ukirite kane mundu cia comment uguo na tunajua vile tunamuonaga no nderire Ngai he roho ngeikirio utauma nakio gikugie kiuga ndugukienda kiu kiuga roho ucio ndaregana naguo he kundu he gakono ngitindikwo imagine riu no imagine ndena muhiki mwenzangu nona kama ule ratinda ya video nginya maithoni matune hile You know, I want you to share with us adora, you know, adora mathukagiria mundu ritwa ni maiga where is bien andu ni mambia guguturoro mega ni kwenda kwira andu haha tondu ndie ndikwenda kuhutia nie ni maundu maingi muno ingiaria cweno no ndikwaria tondu thabari ria ngereire na ngahira ni onene na nie ndinoka kuruma mundu ndinoka kwira aria maragia matikage kwaria he mundu ngugi ukumenete uguo ndari akuona ndoi we wako ndoi ruta wira uriku ndoi wikaga atia ndoi struggle ragatia ukwenda huthie imagine we nduka makiri mundu ndakumahuthia no he mundu wi handu ndakenaga wona wikiritwo kaindo ona ndakoi ni number 1 gukuruma ni number 1 gukwira ciugo ni number 1 gugwita ciugo njuru mwana witu nikio turorwo reke hinyiririo handu gakona arataku ni mambiriria kuga na ona nginya riu taru thisa mabiko reke ngwire andu acio ni mahitagia na ngukwira uguo na ngukwira ndi mbere ya Ngai utangiona muthuri uraku understand maisha ma celeb ndungihika guti mundu ngi understand tondu ona uria mungikorwo nake kwa ihinda riu no arikinyagirio no ariragwo ni twakwiririo tigane na ngania no gware inya mbere ya arume ni arume na ndangetiga na ni maheni ukona mundu ucio ri could it be the reason why most of the celebrity women they are not married sure ni no ndimatetere tondu riri ngugi ucambirio ri wigireirwo igenyo ri utanisheirwo ritwa ri and of course nie nditwiragira arume we mundu niguo we na family
family ngiari horo wa family ni maybe mutumia kana andu anyu mamu wanyu andu aria makwendete kuri uthia kanitha mutungatiri waku andu aingi wanyita wita muthuri wonekire maybe ni tu tugo Derby Place mwena wa Nyeri ni ndoka ndacemania na ngugi in fact nyamu ino turoera rumu twirumu na twina Kamau ha Kamau arikia no guthia tutige Kamau ni aratugia ndugeci ati we ni turakwenda muno wi hau nduratukendia ndobia gucina sometimes you know let them know that utindo ki defend niguo he mundu kunyita niguo let them ogwo niguo kuri ogwo niguo ekunyita riu he mundu ni ogwo ndakwira ni uri arata ni uri andu magutiite ni uri family ni uri ki ucoke ni twahorwo mbica he ata nimewaona ni ndimonete maita meri mena ngugi hai andu acio no ukarigwa atiriri ngugi wita murata wakwa tutigucemania ona nyuna we na ni woramethii kunene tu ni tungi decide una ni tugutamura na magiciri waibaki niki turakuhoya by the way you know kenjaria rendi kama mwa muri on your behalf tungi decide tugukena ri thina niki gutikiga gya mundu twahuthira guti undu tweka ogwo ithu ni turabatara gukena ni mandike thie na mbere na mundu akariganirwo mundu na reke ngwire itana riganirwo nona andu acio matutroraga nona andu acio maturumaga nona andu acio matatwendagira uru do you know meka maundu moru pio gutukira it's not no kare tushabagio turumagwo ni undu wa kiugo gospel twari na ese muthenya ngia koria nona kiugo gospel no gekurugithia ta hiti eciaroragia atiri muthenya ngira ndigukuga kiga tondu andu a gospel batiukagia mainago bagiukagia mahoyaga Jesu bagikaga ati na nikio nyendete eci yes ni aragi horo wa ma tondu eci kuhinde ni ngimenya eci ri he ni atroretwo na ruo ruingi ngoro na ngi understand eci ewe ndereretwo ati ati agishuti rwimbo ri ati aringagirwo kindu studio riu nani ati riu oete maguru iguru ni bahoraga keyboard ukarigwa andu meciragia ati andu a ngoma ni aworu andu ni tondu how kame ciragia studio no andu eri tu mekuo that's what I think tari guko turakiona turi ithueri twi nawe na kuihurite andu na matarakimona are hena madam ungi are hena mundu ungi haha no ru story ire gucoka yume thutha ucio iguka nerume na mabroga moe marari rumu muini wa gospel magici na mama wa muri gucemania rumu niki andu mathandane maracemanirie kuria Derby Place Road na wandu akigure makoya kiundu kiu giciria makambia kuruma ni tukui ucemanirie do you know kiugo gospel na nigiatumire mene wini muno by the way serious ni nigiatumire mene wini muno ni nyinaga na nyina wega na Ngai ni kiheo ahete no ngugi ni ngwaria ha mbere ya kamera tete ndinginira Ngai na ndikuga ndikaina no ni nguikara ingikaina neke kwamba guikara ingikaina ni undu wa riri ruo ruri ogereire winyinyi ni ndirenda kwamba gutake a break kidogo hanini tu tondu riria muini nginya thire na ku ndungimenya gitumi kia mundu kugia mwana ndungimenya gitumi kia mundu akinyite handu gwika gukinyukia ikinya ringi ni no nyende gukuria kiuria kimwe muini tondu ni gospel no ahorwo ni undu akugia mwana akugia ciana ikigego ni andu nginya nguruki marakigia ciana bara hoye muini arahorwo tondu ni agia mwana ati tondu ena ihung'una ni riang'ania why kai muini atabati kugia mwana thank you o mundu ni ari karugano gake he mundu gereire deto he mundu gereire maundu maingi muno nginya ma kihiko na ki na ni ndio niki kiratuma na Ngai arugamie hiko ni ndio niki kiratuma maundu maingi mathie na kuringana na no ria mundu akiingiria hau onaga no ru agikinya handu fulani ukona undu ucio ndunahinga na kuringana na ria endaga ti andu mendaga matua ma mundu gutua matua niki gituma o muini eka kaundu ni waganu no ndu akiugo gospel na magicini ainaga hema
Mundu fulani ndainaga no wa priest kanitha fulani. Mundu fulani ni athia kanitha na ni mwitikia no he kundu athiaga. O nyimbo icio tuinaga tondu ni handu ndathie no nginya ni recognize. Uko tugeithia magi ni tukenagio ni nyimbo ciaku. O nyimbo icio tuinaga ona aria matumenete. Nyimbo icio he nyimbo mundu ainaga hatikaini ikariria mundu. No riu ni ndigagwo atiriri ni ndiu niki kigiaga andu. No urahurwo ni mundu wikaga maundu me magigi gugukira no we ndoikaine. Na arakuhuranaga kuruma agagucambithia bure no tondu we ndoikaine. Na arahura tondu ni njoikaine. Na nendaga onake muthenyo mwaka amenyeka. Na mundu ucio angiorio biu maybe ona nokorwo ni muini mwenzangu no ende gukinya kiwango ritwa ni mundu uri magira. No ritwa warikia kurimira rigathukio. Hindi wageragira maundu mau ri akuthi into depression. Guthie kana ndari hau. Ni gukira tukiraga. You can imagine atiriri. Tondu ni ukurigwo atiriri kai Ngai amenete atia. You can imagine one day wake up ugakora mbica ciaku ciothe cihuritio. Na ndeto iria cirario ni negative. Ni wega no warehe story iyo. Uriyaga thuri ene. Ona tiga gwatuikaga atia. Gutire muthuri waiyagwo. Hakuna. Gutire muthuri waiyagwo. Hakuna. Na ndukana henio ni mundu. Hakuna. Ni ngukuhe horo. Andiko ndaguthie hau no ni nguthie. He mbica ndekiritwo ngahana mundu agekira. Na tondu ni twaragia na Kamau atoria. Na niwe wakirite. Niwe wekirite mbica iyo. Fiu agetha mbica na kou. Ikahana ni magici enjaga. O tu he mundu tu wendaga tu okire. Gutiri kindu tu arenda. No arenda kunina mundu. Mundu ucio ndangiteithia. Mandaririre. Yani urekora mbica ciaku ati niwe winjaga. Ngerwo ni nima. No menye kirindi gitikuhe opportunity yaku gatiwe. Of course. Ona ni ndina time ya guthi komera tini. Gati uraruta ku ya guthi kwandika tini na the moment ndandika meguka hau ka page ne yakwa gukampira ho. Ni wewe jangiri we angawe Ngai. Nikio rumo wekiri ati ari mwana witu. Kai nilinyamaza tu. Kiorire. Ni ndariragira hitho-ini ngihoyaga Ngai. No ona wathi kuhoera no ramenya no urathiururuka. Ntiga hindi yo ni ndahenjete ngahana emwe. No riu na mbica iria ikiritwo haria ri ona andu aria manjoeri ni marauga mama mafio ona haria ona tuta ni ona he my friend no at some point he mundu mukoragwo he mundu ngiruta nguo mbere yake murata ona korwo ni muiritu airetu ninyonaga na mauto gucenjia nguo mucenjagia hamwe and of course acio no makuoya mbica wiciritie ni murata muiritu umwe anjirire magi ni tondu ni ngwe mwiri ni urutete nguo mbere yakwa. No kuna time maybe girls out or maybe tumeenda mahali ama mtu amekuja ama swimu ni arakumenya acho ndukamake ni hari itangethie kuga tiwe tondu andu ni mekuga tiriri uramurito ni murata na nona kafere nderitwo de lesbian nona ni kwambia kwatako ona in fact mwirito nicio wanjirire tigana andu magi focus no na thini andu matingimenya no uragera ruo tondu riri andu acio magerageria andu ruo wina family andu acio no makagerera ruo andu acio magerageria andu ruo no makarugerera ona korwo tio makarugerera ciana ciao no cikarugerera na andu ni mahitagia tukanone mundu akihurwo bara uthio ruwe bara wambie kuingirira bara utoi wambie kuruma kana ruwe bara utoi tondu muthenya umwe wa muthenya no ukorwo tiwe na hindi ria maybe ugakorwo ukiri-ini ciana ciaku no gatigira ciana ciaku ndina kiria mundu ahanda no akagetha kiria mundu ahandaga no akagetha na aria makuhuraga nio makoragwo mari oru no nie ndirahurwo tondu ndikiuga gospel ati ndingethie na mundu rume handu ona korwo ni biashara turari horo wa biashara jikere bisha Facebook ni post jero nilikuona na mbaba fulani
mundu ucio ndoi no mundu ucio ndoi kana ni mundu wa family mundu ucio ndoi kana ni mundu urakuhe wira. No tuge we are living in a society matetikite ati mutumia no succeed alone. Sure. Tarugo turakuona go ni mbaba. Ni ndateire wira muingi muno. Wira muingi muno. Tondu riu ri ni ndetagirwo wira. And of course mundu ucio nigetha muthie mu agree. And of course we na waria maha mbere ya kamera. Ni athuri aingi kana ni atumia aingi magwitagira wira? Ni atumia. Thank you. Ni ureciria ni amanjitagira wira? Ni athuri. Thank you. Mundu ucio ni nguthie handu tu twarie, but the end of the day gugutwika nilikuona na mbaba fulani. Mbaba ucio ri ona ndahakiri ciake citauma kou ni aingiririo bica-ini atauma. Ena family ya ku protect. No ehereirie giothi. Ini ena family ya ku protect. Ena arata mamwendete na mamuhete gitio. Egwika atia? No ehereire. Ni kuherera. Wira ucio no wathie? No wathie. So andu angi namba 2 ri ona hinde mundu akwanika ri mundu enda gukuhe wira ri ndatiga. Ni agathie. Tondu guti ona kwendu na nginya mundu aniko nginya brand sika withdraw. Brand ciothe ci withdrawaga uguo ciothe. Tondu gutire mundu ungienda ku associate na trash. Mundu nitumite trash. Thank you trash. Na hindi uthukirio kindu no toy. Mando ne. Riu ni wambirie gukobiri mutore waku from the scratch once again. Imagine. Ritwa ona tiga uguo. Andu ni matigae kuruma andu aya music maybe matari in marriage. Ni niki? He mundu wonete potential na Magi. He mundu wonete no nyende Magi. Magi no twambie life nake. No the moment arona maundu kuria. Ona ni no kweherera. Andu aingi reke ngwire ni he mundu ngicokeria ngatho. Ni he mundu twacemanirie nake ndi at my lowest. Ngugindathia ngarugamia ngari bara. Ngari yakwa iyo wona hau. Ndathia ngaruga. In fact, itanagweta horo wa ngari. Mimi I struggled. Mimi ni struggle. Kugura ngari iyo. Na gutire mundu waheire ona ciringi. Ndio to ni mbaba. No igwe ngoma. Ndio to ni mbaba. Ndio to igwithia. Murata wakwa wetagwo Wambui. Mangari yo twathire showroom na twagurire nake. Na ngari yo ndagurire cash. Cash. Ni hari tangenda gwita mundu ucio no uge. No werio ni mbaba. Riri ringi nderirwo, wewe tunakupea wiki 2. Hiyo ngari ichukuliwe na mbaba. Indo anyona nayo. Ere ayirwo. Inde ngiakire yako yirwo angikorwo ni kugurirwo ndakigurirwo. So andu ni matigage kuhuthia andu. Ati mundu nginya ndangithi handu egorire ngari. Mundu ndangithi. Women still are succeeding without men. Mundu ona kindu akauga ni atiga gutwetera ngari yo aragurirwo ni muthuri. Ni atiga gutwetera nyumba yo aragurirwo ni muthuri. No wega. Atumia ni mokirite. Atumia ni maragererio ruo. They are being proud. Na no na kugererio ruo ru. Na weke uthuthuria. Atumia ni meyakite mahiga mau andu marahurwo namo moete mothe makeyaka. No ne njaraga Ngai ni wega tondu kotirie twarire na ndigire ndamenyeka. And of course ona makinumaga makihuraga ngari yo ndagurire through kurumwo kou ngeterwo mawira ngathie na guku. In fact ona ndiamenyekete muno. Ndigiuga ati ni rwimbo rwa ndehera rwa ngurira. Ona publicity no ya guteithirio roka even if it was negative ray. Thank you. Publicity yo ni andeithirie handu na ngihota nginya gwaka mucii. Hena mundu wa matunganie nake at your lowest moment. Yes. Muthuri ucio ni anyita gwakerwo we. Tigana muhiki uyu. Muhiki uyu ni eguthigitha. Arathigithite arubei. Alisema ameraga terere nini nake nikyo kukwira ni kuri athuriega ni kuri andu ega nie ndingiuga na nie ndinde ndaikara uguo ngaruma athuri. And in fact ona ingikuonia thimu yakwa ni hari andu manyendaga
ukona ria ndiragererio ruo niguo maranjira ndio maana ulikataa ndio uko sijui na wababa wengine no mundu cia kugeria ruo ukarigwa atiri we wanyendaga niki tondu nae no wanyendaga na tondu ni urona sifa yakwa ti njega ri uranyenda niki why Onyita riu nie mundu ucio nie ucio niwe watumire menye ni kuri andu wega mundu urerwo maundu moru mamagi na anasema nona maundu mau moru muranjira mamagi ngumwenda hana uguo ni amaramwira no arataku of course na ndumo we tugathake na industry we nigetha ki wago wari mundu ku benefit na that's a big one ukimenya do you know waneciria no wekire uguo I know them nijirika kuona kwatuikanga no mamenyekana no amenye no wagwikire uguo ndamenyire na moka na ciundo andu acio ni ogi muno matingiuka na rila no ni umwe personally of course na ndingioria mundu wanjikire uguo niki ndingioria mundu wendaga haragane wikune naki nderire ngaiduka na reke njurie mundu kiuria na ni mutunganaga nao eni na mukageithania na mukahagi ukimenya no nĩramenya mũndũ ũyũ maũndũ marĩa njĩkĩte no ndũngĩ ũkera Ngai tu ũreke maũndũ mau mahĩtũke mũndũ nĩ mũndũ ona ni maybe ndanateretha wanyita gũtirĩ mũndũ mwega maybe ona niĩ rĩ he andũ maikaraga ũguo makauga makici ngome ĩyo tiga nayo wanyita no maybe ngiaria ndarĩ na ruo ngoro somehow na nĩ kũrĩ andũ makũrehagira mũcene ũtarĩ wa ma nigetha makohitithanie nao na mũndũ ũngĩ na tondu uri ona mũndũ wĩna thakame mwĩrĩ ona mũndũ wa mwĩrĩ na thakame no uri feel na ndũkanahenio gũtirĩ mũndũ ũtaigua ruo ngoro hakuna rĩu mũndũ nĩwe wĩdecidagira na kũringana na ũgĩ ũrĩa Ngai amũhete egwĩka atĩa really from there no ahotire go pick up your life yes rĩu niĩ ndĩ magi ureka atĩa rĩu thaa ici gwĩka atĩa zi wĩra nĩ ũraruta mawĩra maku what are you doing now rĩu niĩ njĩkaga mawĩra nĩ ndikwanĩrĩra maũndũ marĩa njĩkaga tondu ndũngĩtua ndwanire Ngũgĩ handũ ndakaga mũciĩ ngĩrwo nyendagia kĩga 600 ngũrie biũ wewe mũndũrũme nenda gũkũria kĩũria kĩu kĩai njũria ciũria rĩu nĩ niĩ ndĩracokia nenda gũkũria kĩũria kĩmwe Ngũgĩ biũ no ũgũre kĩga 600 to nĩ kĩ ndĩragũra thank you ona ngirigana nĩ ũkũgũra na kũringana na ona gũtigũkĩringa nĩ ona 600 niĩ ngũruta ku 600 ngũre kĩga ona tiga 600 ona rĩmwe ona igana rĩmwe kaĩ ndĩ na mbeca nyingĩ atĩa rĩu niĩ twĩ gũkũ ndambĩ twĩ rumu na ina haha hatirĩ na rumu na haha hena rumu thank you kũingĩra rumu ndagĩka 5-10 no ũrĩhe 600 ndakĩrĩha 600 tondũ nĩkĩ ndĩretha karĩ kĩ kĩu ũrarĩhĩra 600 ndũngĩtua ndwonire nĩ ndonire no nĩ ndĩretua rĩu ndĩ mũrata waku ndingĩenda kuga nĩ ndonire igĩtĩkĩra kuga atĩ nĩ ndonire we orawe gũtuĩke ndĩ ũmwe warĩa marakũhũra na twĩ nawe haha ndũrĩ mũndũ mwega kaĩ wanyendaga mũndũ ũyũ nĩ ngũkwĩra twarĩkia show baadaye sawa no rĩu rĩ we nĩ wonire biũ ona andũ arĩa marumanaga manumire tondũ nĩ ndarumirwo piũ ona arũme arĩa me mbeca biũ he mũndũ ũngĩigĩrĩra atĩ no niĩ ndakwĩra niĩ ona niĩ korwo ndĩ mũirĩtu manyone wa kũngũrĩra 600 niĩ no gũthiĩ ingĩkĩona atĩ tũngĩ na 1.2 ingĩkĩona na rĩngĩ na 2.4 we Kamau we mathĩna make ũnjĩre ona andũ arĩa manumaga rĩ kana mamĩkaga sense kana nĩ mambaga gwĩciria sometimes maũndũ maraimĩra social media no na ithuĩ tũgateng'era kũruma mũndũ ũcio
no wajokeria wega na wanjira gutahikiguragura to ni kikiu ai riu karigwa atiriri nderi meginya matiranyonga na gukwa Kamau na guku ugwa handu harihe ini akanyonga mundu ndaugire ati aikaraga handu akamba haria aiguira niho arugamaga ini akawetha mbica ya Magici oya mbica ya Magici ri handu hagune matandatu ri oya gabica gaku ri akoya gabica uguo akagucia uguo riu akanyonga nawe arafu niguo Kamau koraga Kamau agekora handu maranyonga na mbica cia ndurukuri uguthi kuriha ukuruta ngiri mana matatu tondu niki wagira no na ndona capacity ya audience yani turandika nginya maundu tatugurukite ithuothe uraruma mundu toi urathi kuruma mundu tondu ni erwo kiundu for sure ona ngai matatatu ona igana riu no ngerega ni ona ingiona waigana ona ndi muiritu ndi ona we kwa muiritu weigana no urege thaici igana ukurega niki arafu weterere igana riu urute kungi mama fiu andu ni matigaga we are insane yani tutienda kumenya mundu mari aragerera mama andu ni matige kwaria maundu matoi tiga kuona mundu arumo ugatengera kumuruma na ndumuwi ekaga atia ndui biashara ciake acihuhiriirie nginya ku nigetha cikinye uraruma kindu kiria ukenda gugatuika rucio thank you urarengera mundu ucio raini ya mbeca iria ya raini ya maundu maria rutaga mbeca niki na we rucio ni horenda gugakorwo tondu reke ngwire ngugi nie tha ici ndingithie na mundu handu ona unona hata ile ya tutieregaine ukatunywe gacai handu in fact nie na kuingira handu andu nimekumenya ndoyo Magici matiakioana na ngugi na gutire handu itare ndaingira ngaga mundu umwe eri maramenya twaingira guo andu meguciria atia thaici mena ngugi niwe wi riu taithie twambata guku riu na guku mwathani tugucoka tukuona na CCTV kuria andu ni matige maundu ma andu ni matiganai na andu you know stop tia ku destroy destiny cia andu aria angi tiga kunina mundu uri ungi tisipo riu wa munina ri weguna naki ni niguo ndigagwo mani ndagereirio ruo ruingi naona ngikwira for now ni nguikara itainete Ngoge kaba wethe biashara irakuhe mbeca a lot of money a lot kaba mauge ni wahoire ngoma no ni haria we na Ngai waku mumete gukira wirwo maundu ma urathoni ati urathi kweyendia nigetha woneke nikio muroragirwo ya BNB ati anga ni Ngai uracini ndo igana mathiaga ya BNB o muthenya mabiririe tene na gutire mundu ri wacemania na gikuo ni andu ingi pio na no kuona mundu uyu uroragirwo etagwo Wahu ukore ona hiki matoire BNB cicio no maramuruma maturaga kou mararuma uyu gutire mwiki wega handu mara Ngai mwathani thiete kundu kwingi ukahatura ni wega tona ni ngatungania na andu tacio tondu ona ni ngatunganire na andu tacio guti mundaga uru mukore tigani ukimukora gutire mundu wendaga uru ona aria maiyaga tauni ngugihe mundu wiharagiria rucine akahaimba matatu agakinya tauni na gutire wira athi kugutha iveti ciene athi kugutha thimu ciene no ni hoya Ngai rucine akiuma akamwira Ngai ndathie tauni no ndukareke nyinukirie family nyumirire family yakwa moko matheri nathie kuiya kugutha iveti ciene na rikorwo andu matiga kunjajia ri angi ni undu wao kwihia undu tofauti na uria mundu arehia we are all sinners yes. It is only that we sin differently no Ngai no mwihokeku ati uri okuo na ndio muoyo na no urahura biashara tanugo na maundu maku no mega eni uri na people kana ndigane na ndeto icio na maundu ma people niki no ni private life yakwa no kuringana na ndio na uthio cio ri wina mundu ai ni ndikire mukigui na ndigigitaro gatagati ka andu aria ogi muno oi no ni ndirakiona no riu ri ketutigane na icio ndi muciari kai yes kona katoto
tiga na maundu mau ndi muciari. Okay. Congratulations. Thank you. Etagwo atia? Tiga na horo wa gwitwo ndi muciari. We nyita ndi muciari tiga na maundu mau mangi. Baba wa kana. Tumia. Tokorwo niwe. Hau nao. Ni arafu. Ati maundu maingi. Au tondu cio ndona ta iguthira na ni ri. Kethire. Tinde ndonge kwa kujuria. Rucio bloga cikaiga atiriri. Magici go confirm mwana wake no wa mama wa Murio. Reke kũnyitana reke orania ndingĩthũra by the way orania ndingĩthũra ndingĩthũra na metha showri erari rĩu kera ati cikuga menyere na mama wa Murio na showroom na gũkon rĩu show nĩ Magici gũ confirm mwana wake no wa mama wa Murio rĩu nĩ gũtrendi na nĩ nguga nĩguo kanwa ke mata atiagaga wakuga na ndũngĩgiria andũ magwĩciria mareciria ndũngĩgiria andũ meciria ũrĩa mareciria na ndũngĩaga gũthiĩ kũndũ tondũ niĩ tani onawe wewe celebrity yes I'm not wewe celeb no you are ngũgĩtha cikoingĩra handũ andũ nĩ mekũmenya ũcio mama wa Murio kamũndũ karĩa kaganu iyo ni fact no maromenya ngũgĩ chini ya maji ũrĩa arĩ mwanake ũtarĩ maũndũ ngathĩrĩria ma ngai nĩgetha thũ ciakwa ciarahũke marome hĩndĩ maramenya ngũgĩ ndarĩ maũndũ maingĩ ngũgĩ ti mũndũ wa njohi ngũgĩ ti mũndũ hahiki ndiũĩ hahiki uga the 50-50 hahiki the 50-50 no rĩu maybe ũrĩa andũ meciragia waragia matimenyaga nĩ show ũrahũra na mũndũ ministry yake na mũndũ ministry yake no he mũndũ ũkũnjanjĩte no ria waragia akariganirwo nĩ show inayo ngore no agekuona arona wi mundu mwaganu pio turekie nyamu ni to ni ndenda turika show ingi na turika na show nawe ri ni show ria ndenda twike nawe Sida Abdegwa Bull na Prophet K I'll plan that ni ndari mone gukuria ciuria nyingi njuria kimwe ndungithio ta njuritie ciuria ni ndari mone gukuria ciuria njuria nyamu kia muico ri ni no hare ndegeire riu ndurenda mundu mundu wa wira mundu mungire thikuku nake mundu wa thikuku ni haria mundu da reke ngwire ado companion pia te digeda de hau gatagate-ini ti ndirenda na ndirenda thank you mundu ngenda gukinya na njira hana by the way social media ni witaga atia social media ndetaga Magici ndehera thayo na thayo Facebook YouTube na ndoni hena mundu wina kana YouTube igiri ndina YouTube imwe hena mundu ndoni ahingurite YouTube yaku witikie ni nguturoraga onani riri ikaga ucoka kunyitana thutha hena mundu ndoni andikite riri andikite Magici ngai hena igiri kaiguani Magici nona hena ino ina 1.6 kuna topic this is not mine ti yaku ni mundu hingurite na ritwa riaku I think na nona no wanjira no ndakuiya kaundu kandu magona mahana diamond kwina mundu na ni wega ino ni wega thithini wa YouTube channel ni go strike tondu yakwa neno ndona mere nigetha mago subscribe haria of course yakwa ina subscribers aigi dena 67,000 thi hau ugo subscribe Magici official neo account yake subscribe thini wa channel yaku mundu hena mundu ringi ugenda gukwariria na thimu yaku ta to namba yaku magirige hena mundu ngikwari mundu anaruona ri ana rumenya na wana rumenya ri wahota gukorwo
ugitara mundu angenda namba mundu angenda gukinyana namba iriku namba yakwa ndi imwe ni 0716 kiora kidoro guo to kuigua uru kimeheana no rigu gika ati 0716 688 309 0716 668 309 iyo ni ukunyita nayo andu itheru ni megukuri kwambia ukuria ni atia ningi wewe mundu mugima ini we nduhuragirwo ni andu ni ndihuragirwo ni andu ngimuno ni umenyaga uria kumuhandle thank you for coming, that was so good. Digwiciria ni tukurikiriria show yo go but no gwagithii uguo ni wathi uguo njetarire kiuria aca ndigukuria kingi aca ndirakenda twike show ngenda twike show na kai gukinina cio juria kia mwisho kiriku kirio kwenda kuria aca ndikuria kingi ndukwenda icio ngigakuria next time nigetha kai gukinina show tu na ndenda tukionana ringi rumu sawa ndigitikira oguo nikendikiririe show thank you tukagucokeria ngatho cia mwanya ucio tagwo Magishi o tugo twaigothie Facebook Magishi YouTube Magishi subscribe na tumu support uguo nigetha maundu make makorwo memega na maundu mothe ni mekugacira ngagucokeria ngatho utige na Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tulikina terrain project no mothe tondu wa brotish na mugundo Ngai wa kigongona twahoya na ndahoya mutandungata yaku Jehova Ngai hamwe na management Jehova Ngai ati Jehova Ngai ni twaraunchi mugundo muthamaki mwega gwikorwo kuri mwario Jehova Ngai wana korwo thiini wa tiri uyu gwikorwo kuri magongona manekirwo either moraguri kana moganga kana kuri undu wana rogori thiini wa mugundo mwathani kwitukira anointing na kwitukira grace ro tandungata yaku mwathani ni ati tiri uyu ni mutheria Jehova mugundo ni mutheria ni wa kirathimo mwathani aria mekuigithia aria mekugura Jehova Ngai reke tuwe kirathimo thiini wa moko ma mwathani ndauhingurithia ndaria kirathimo tandungata yaku Jehova Ngai na kuma ndaikeno mwathani gwikorwo kuri na ngirimiti kana igongona ria nekwo kana kerigeria kiana rugama Jehova ni ndarathimithia tiri Jehova Ngai u niguo mugundo ro kugurwo na ihenya muno tondu mandiko maku moigete Jehova Ngai tora Joshua amwirire ati kuria karagithia maguru akaria kirathimo na ucio no gacinge Ngai wa matu turathimithia mugundo uyu utweke wa kirathimo Jehova Ngai maguta manda matheria as we break this run my father tukiaria kirathimo ucio ni kuhinga mwathani ukinyaniria thiini wa ritwa Jesu Kristo kuhoya gwata gucokia ngatho amen twarathima mugundo uyu na twahoya utwike wa kirathimo kuria mekuigithia Jehova na remetua thiini wa project mwathani twaurathima utwike wa kirathimo thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na Roho Mutheru amen dina wega tiguona wega raria thayo tigire gidi makonana nitogwa kara James mubi wa mbere ya marigo ni wega.